no ko mafi no me haha ni gukinya marakinya ne makaigire coconut mere moke mere moigire ati kyango hane gutu aya no reke tukiambagiriria tukorane tugukorwo tugithie na mbere na tukwambiriria nawe maitho ma bururi utugeithie no kigwete kaundu kamwe thengio gatonye tombe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kihokia muoyo na gutukinyira muthenya wa muthi tugahingo ciothe ni kiama gukirio na kuheo mihumu o rucine ti undu wa kawaida ni ngai tukinyanagiria niwe mukinyaniria mahinda itikera kwamukira ngeithi kuma kuria gwitu Kiambu nugeithitio ni muthuri ukuheka gitio gwitu itha wa Mwai Richard ukageithio ni athuri me kuria senior members a John Gitau Sabia agya ne gwenda gucokeria ngatho tondu twirega Kiambu ri indo ciaku ne twarire toni ndu muthuri mukari ndire mukari na thuri cio mai kugeithĩtie muno no kiamukira ngeithi cio ukageithio ni mutumia ukuheka gitio mundu wetagwo Wanja wa Swanley Motors ne gwiraga uhoro wake maita maingi no arika marori maria twetaga riradi turi anini gikiradi riu ni cokete na Wanja ni ciendagia haria Delview na njira agikama ni no nginya akainuka na kirori kimwe akirita kaithire muthuri gwitwo Disho wa Fresha cio ni murata waku twakorwo tugithoma nake kuria Ikino parish ya Catholic Ikino twakorwo kanitha wetagwo Christ King haria Gathanji tugathi gucokia ngatho project makoretwo nayo hau ya gwaka ruthingo rwa kanitha koguo tugakorwo Ikino muthenya wa Sunday nitugithiite oro wega kaundu karia ngwenda kugwatania atiri ndakwirite last week na njikwira ni mutino munene muno tondu onjikorwo ni onete na ndakwiri orore report ya mundu gwitwo Auditor General egia constituencies ciothe cia bururi uyu kejira kwanyu ni kwira Kiambu ni ithu turigitie Kenya ngima Kenya ngima Kiambu ni ithu turigitie opinion ya mundu gwitwo Auditor General aigete Kiambu ni adverse ni kuga ati ithu ni ithu all pio that is our opinion actually ithu tutongoretie opinion ni ria njuru view ya adverse tondu mundu mangi mara gukuta ni gukora procurement procedures na we procurement ni ri mitaratara iri tumagirirwo na kindu gigukiria makiria ma milioni 3 no nginya githie competitive bidding no gakora Kiambu taru he short courses cio heanagwo cianake na ni courses jaga cia guthitima na andu maundu mothe wakora ati meka courses cia milioni 11 na ngiri magana kenda na itinathi competitive bidding meaning mbunge athura mundu uria kwenda ni kuhe na koguo matiagitikaniririo ria megwitikaniriria tondu competitive bidding yukaga nigetha hagie na mundu uria kurihia wega kugie na waragania you can imagine ati thukuru iria tukorwo tukirwo ni cirakwo iria kirwo tairo ni kindire kwa atia milioni 57 you imagine 57 million 300,000 ikutari competitive bidding Ithi cio ukora outright ati projects ya million 57 koguo ndungihota ku determine kana tairo icio ciakirwo na mbeca iria ibatie kana iria itabatie tondu gutiekitwo competitive bidding ugakora kundu ta committee expenses ati committee ni ri mahuthiro mayo ma committee ya constituency ati ukakora committee expenses ta cia milioni 14 na ngiri magana meri mainyanya wathie ledger ithi hari cikiandikagwo expenses istiraringana na payment na cash book itironania itiraringana na nyamu igwitwo ledger itiraringana na bank statement no auditor ni kora bank statement reiga ikonania mbeca itumiritwo atia ledger ikaiga itumiritwo atia ici ciothe gutire kindu kiraringana as in it's outright theft wakora milioni 31 committee twitaga kiria project management committee o project yothe yaheanwo ni CDF ni kona committee itagwo project management committee committee ni yatumira milioni 31 na ndirahota hatire cash book you can imagine that cash book hatire na bank confirmation hatire certificate ya feji gutire na bank reconciliation certificate no milioni 31 ni thiu hatire uguo niguo Kiambu witu gukihana na ndirikira andu marore muno MPs he kaundu kamwe mokite nako gakuraindaga na project cia kura na kera ni mbendete muno guthii colons project cia kura na kera ramigikirwo so ni moneka ta mararuta wira but ungijira wira uria mahetwo hasa oversight na maundu maya mautaru ko ni gukorwo patron wa CDF it's outright theft no Kiambu niguo kuru pio and it's really unfortunate Kiambu constituency nithu turigetie bururi mugima aya gatogeithio na gikama mwaura andu acio mena mweke wa gugitua matua
tondu githurano ni giukite mundu gwitwo Gatonye magakimenya no maragicagura. Ngeithi nyingi kuma Gatanga mundu gwitwo Gatonye wa Kadeci ario kuria Kirwara mena Muthe na mundu gwitwo Rafdi haria Mabanda na Saturday ni ndacerire kundu Gatonye na ngikenio ni muthuri witagwo Ndegwa wa Ikodesh Power Solution. Akoragwo wira wake ni wa kudiri na soya na sora. Agenirie ni tondu wake gwake gutire kindu kihuthagira Kenya Power. Kinya friji kila kitu ciothe ni sora. Na ndarora kamutambo gake ona arakuoneria thimu-ini tariu mai mahiuhite reti ino maria mangi mekite o kaundu kau gakingenia muno ni kuona ati anjirire no utheri ufataranagia ithui tuwini riua nowe no utheri ufataranagia na uhoro ucio ugakingenia muno ati no uhote gukorwo ukiruta wira na nyumba yaku yothe ikorwo ni sora gutire na Kenya Power iku. Koguo Ndegwa wa Ikodesh ni njui no cio akiendagia na ni akiruta wira mwega haria Blessed House haria hegwitwo ni opposite kundu gwitagwo Garden City kana haria Homeland. Na wa muico Gatonye mutumia uria ndakwirire uhoro wake watutigire o kiumia kiria kingi akahurukio muthenya wa rucio Grace wa Mbui wa Njogu kana wa Muthiru kuria kundu gugwitwo Kirai Mangu na family yo ithie na mbere na kwamukira pole a Nyambura wa Mbui na Njoki na aria giothe mwamukire pole. Ndena kariboti nyamukirite kuma gwi principal wa Chania High School etagwo James Gitau na kariboti gaka he is worried ati uhoro wa dawa cia kulevya ni ukunina githomo ya secondary na tikuga ati ni Chania ihirwo muno kana ni Chania High School ina maundu maya no ni mundu wonete ritho ni mundu wonete maundu maria mararia mathukuru ma secondary na nigwiraga ndi chairman wa board ya secondary Gatonye and thina uria twinaguo ni wa kanyamu gaka ga guthukia gaka gathukagia tombo wagwetacaria na makai amadalumi na Chania High School tikuga ati ni marathukia kuria ndaigaga thina karia kararia mathukuru muno na dinaiga andu manyite wega dinaiga Chania High School uyu ni mwalimu wonete generally mathina maria me high school ni githukia tombo kina thina githukia tombo ne fangi ni ofangi iyo niyo etongoretie muno gukire na dawa ingi cia kulevya no fangi ni irari andu ni irakorwo ikiria andu aria ingi gukira dawa icio ingi kana ni irakorwo iki affect andu ingi gukira andu aria ingi koguo ugakora thukuru irathie icoketie grade the kahora ni tondu mundu ucio ona gwiciria akiona mwalimu ahota gukorwo akiona arimu eri handu ha mwalimu umwe koguo ni uhoro wagirirwo ni kurorwo na njira ya kuma kwi muciari maabitha wathani wa matura na honge ciothe iria ciagirwo ni kunyita itemi kinya ruhonge rwa githomo rurore niki tungika kuhurana na maundu maya na ndiraigwa uguo ngira kinya andu metagwo borithi citu tondu andu aya riu ni moikaine ni amendagia nyamu ino can you imagine mwana ageragira kuu kiroko akioyaga athina wa cukuru ni akigucagia he haria magucagiria riu koguo ni kwagirirwo ni kurorwo na aciari makorwo kinya ni moyo ucio wendagia no na atacukirio kinya riria riagirire matithia maria riu no mathia meiguru agero kireke maketie ni namba ya atutu airetu yes kana tugo na airetu na matari aruto aria maigirite fangi-ini na beno airetu ni uru maraigira fangi na ritira nene muno dio niki in fact you no ngethie na no wega kugo ono ngethie irabu-ini andu aria mena thina wa fangi ni airetu no ura wegete riri fangi ni twitwo ri ni elevatetwo igatuika tari kaundu stylish actually ungithie society-ini mundu taragucia fangi ni oneka tena gathina I mean uwe lugo fangi twitwo na twitwo ati mundu wothe especially atumia ya nini mararuta mawira ona nginya mundu na ngari yake nene
acio rä u twä style kä ndå elevated å guo nginya anake aya nini må ndå wä na kawä ra gake athomwo atheru atä rä u nä ndawa it's a wrong thing to do agä gå tirä kä ndå gä tå mä te bangi ä korwo rä u ä kinyä te hau ä kinyä te no kuna kadibeti gaka karä kana nä batiä gå tuä karika rais no kå rika kadibeti kau nä ko gatå kinyiria haha tondå andå nä mambire gwä ciria koguo nyamå ä no ona kwä na rä ciria atä no ä korwo ä gä tä kä rio koguo nyamå ä no ti njå ona tå rarä tå mä hande ona ũkaigua atä anga ĩhĩ anga nĩ banda bangi nĩ nyuaga nĩ tũhande bangi the moment andũ mambĩrĩirie gwĩkĩra debate ĩyo ona abithaa maminyuaga mũno acio mabatiĩ kũnyitana ona exhibit yanyitwo ngũcia maramba kũnyua maũndũ marĩa mareka nĩ maratuonia ũguo reke njũke kwĩ mheshimiwa Mũtonja nĩ arĩkia kũingĩra ona wakiri nĩ ndamuona na ũririkane mũtu mwega umaga harĩ mbembe iria ithĩire mũtu ũyũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro wa ngima ĩna mũcamo mwega na mũcamo wa irio nĩ wa bata kũrĩ kũgucĩrĩria na kũiga family hamwe ngima ĩna mũcamo mwega ĩraruta mũtu mwega wa white ngima ĩtagwo Rare Premium mũtu ũyũ wa Rare Premium nĩ mũtu ũthĩĩtwo kuma mbembe-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na mũtu ũyũ nĩ wonekaga nduka ĩyo hakuhĩ nawe thogora ũgagĩkorwo wĩ mwega wathiĩ supermarket etia mũtu wa Rare Premium ngima njega ngima ĩrarugwo na njĩra ya raithi ĩtaragĩa makindi hĩndĩ ĩrĩa ĩrarugwo Mheshimiwa Mũtonya wĩ mwega nĩ kwega mũno rũcinĩ Gatonye pole twanyitwo nĩ ga traffic hanini no ndinacererwo nĩ gũtũrĩka cererwo tondũ nĩ ngũrũgamĩtio nĩ anake a nduthi a harĩa haitũ stage ya nderi na nĩ mandũma na ndũmĩrĩri he mwanake wao ũmwe ũrakuaga hau stage-inĩ ya nduthi ya nderi ũragĩire mũtino wa barabara harĩa Mũgũga na aratuĩka wa kũhurũka na rĩu makĩndũmaga ndĩmakinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo mwanake ũcio etagwo Bidan Chege andũ aingĩ mamũĩ Kanjeri agire mũtino wa barabara gũthirwo nĩ turera harĩa Mũgũga akiuma mĩhang'o yake ya wĩra na agĩkinyio thibitarĩ wa St Peters harĩa Mũthega agĩtuĩka nĩ ahurũkĩte mũndũ ũcio gwĩtwo Kanjeri araikaraga kũu kĩhumo gĩake nĩ itũra rĩa Maraigucu kũrĩa mwena wa Naivasha na makĩndũma na ndũmĩrĩri atĩ nĩ maragĩcemania o mũthenya makĩbanga maũndũ ma kũmũhurũkia harĩa kĩharo gĩa Kefri harĩa opposite Jivanji kũrĩa mwena wa Nderi koguo ngĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo nĩho ndagĩkorwo ndagĩcererwo hanini no amũkĩrai ngeithi nyingĩ cia kuma mũtungatĩri Reverend Philippo Nyanjui nĩ mũtungatĩri wa PEPFAR kũrĩa mwena wa Kerwa njĩre ndaga gũkinyia ndũmĩrĩri yake ya ngeithi ndakanahe microphone rĩngĩ ndamũkora agĩtabania magongona kũrĩa matũra-inĩ koguo mũtungatĩri Nyanjui ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya na mũndũ ũrenda gĩte kuma microphone ũgwatĩra rĩu microphone nĩ wamenya rĩu thaa ici nĩyo ĩratigia rĩu koguo Philippo Nyanjui mũtungatĩri rĩu nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri yaku niĩ ndirĩ na thirĩ nawe na twacemania matũra-inĩ ũka make sure nĩ wahe microphone ongorwo nĩ kũrĩ kĩonekaga kanya kau he mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo Samuel Mburu wa Jang'iro nĩ mũtungatĩri wa kũrĩa Nyathũna na kĩhumo gĩake nĩ kũrĩa mwena wa Gatanga Mũrang'a na ranjĩra ona ngĩgeithagia baratha nginyie ngeithi ciake cia mwanya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkamo wa Mwaũra no wamũmenya aranjĩrire ndakũgwete ũguo nĩ ũkũmenya no ũcio very good turarĩ nao kũrĩa itũra rĩa Kanduma mwena wa Kerwa turahurũkagia mwanake wĩtagwo Joseph Mugai nake araihũragia matatũ harĩa stage-inĩ ya Zambezi marakĩndũma na ngeithi icio na mũthuri wĩtagwo Wakaru na ndĩrakena mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrathiĩ magongona-inĩ macio kũrĩa matũra-inĩ nĩ ndĩraigua andũ othe kuma atungatĩri atongoria gĩsiasa na andũ othe makĩaria ũhoro wa gũthing'ĩrĩria anake na airĩtu anini metĩkĩre kuoya kura na kahinda-inĩ gaka nĩko kahinda karĩa kega kao gũkorwo magĩka maũndũ maya ũngĩrora namba iria cirarutwo nĩ IEBC tondũ mararuta cia o wiki nginya gũkinyagia thaa ici andũ matanyĩtwo kwĩyandĩkithia makĩria ma milioni 6 moete kura 7,000 peke yake koguo na ndiũĩ kana nĩ kwenda twendete last minute rush kana rika rĩrĩ rĩtendaga kwanja hĩndĩ ĩrĩa mũramathing'ĩrĩria meke ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mendaga gwĩkũnja na kuga tũtigwĩka nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ enyewe tũkeĩra no kahinda kega ga gwĩka maũndũ macio nĩ thaa ici ona makĩaragia maũndũ marĩa mararia mogarũrũku na andũ arĩa mangĩenda tũgathura mwaka wa 2027 andũ arĩa mena kanya kega ga kũrehe mogarũrũku macio nĩo na njĩra ya kuoya kura kahinda-inĩ gaka tũgeithio nĩ wakiri na wakiri watũgeithia tũrambĩrĩria na ndeto ya SHA SHA nĩ ũronire arwaru a cancer makiumĩra kuga matindĩkĩtwo maroretio ya kaburi
kwanyusha na mateta maria wetone John ingirana na andu marakwira ati horo wacha no amutugeithie. Thengi muno bona Gatonye. Sorry nani ndacererwo hanini nyuma jamu-ine iri haha expressway na waingira expressway ugie na jam aba gaikara hau goto gutikire gwa kurira. Na thengi muno ni undu wa gutunyita ngeni njitagwo Wahome Thuku itu ni kuria mwena wa Thaya mwena wa Mahiga ku ni kuo giciarirwo na ngarererwo ku na ni kundu kwega muno ni ugeithithio muno ni ngeithi nyingi muno ni andu baratha ya handu hetagwo Kagonye ni mwena ucio wa Mahiga tongoragio ni muthuri wetagwo Waititu hau na athuri angi hau na atumia angi hau nginya ni ndumitwo na ngeithi ni ndu wetagwo Wambui wa Kabaro na ngetagwo D12 wa hau Ngorano no cio Kagonye na ndaro ndimugeithie ni muthuri ungi urutaga wira haha UN etagwo Githinji Ndiritu no agwito mwena ucio wa Mahiga Steel. Okay. Na muthuri ungi Steel wetagwo King'ori Itegi ne twikaga the reserve ne uhuthagira Kenya Power solar ora backup kogo ikora it's very effective na ne joyo go to ne adaigi muno ni mahuthagira 100% full kaundu kanini gatonyitana thimu no cio acanjugi atiriri ndirathikiririe chairman wa macani Kenya yothe etagwo wakiri cia Kirundi akiuga ati one of the reasons macani maragire na bei ya mararihirwo na bei nini kuri last year tondu andu aingi muno ni mararamikite ni undu wa ucio. There are so many factors including quality na not only aremi aitu muno magithua macani mao makaroraga horo wa quality muno tondu hau ni ho issue yothe yambagiririo no hari kaundu araugire ati one of the issues other than weather quality na maundu mangiri ni undu wa biashara iria twateire Sudan. Yani eu hau muremi uri otindaga akiuria atiriri nie ndirathie guthurana ndeithie naki riu hau no ona wega directly uria thirikari giko gia thirikari the main government the national government uria giko affectaga we macani ni maku kuria macinani na tutariria ndo Sudan yagiye kugura macani twaingirira riri thirikari ithe ambiria kuingirira maundu mao na kihana tera ingira haro na kuhana ta ira take side gukorwo ni hari kaundu raingirira neka ma support mwena omwe thirikari ya kiugo matikaingiria macani guku ringi matikawa macani maitu ringi koguo chairman wa factory ciothe cia KTDA Kenya yothe etagwo cia Kirundi no rauga one of the issues iratumira macani bei ithie thi ni undu wa kaundu kau ga Sudan koguo we murimi wi kuria ukaga kurihwo na ciringi icio 10 tondu thirikari iria ri hari iguru ni eka giko gitagiro nuko gika maundu twagiro nuko tukiaririria muno Gatonye ohoro wigie sha nigetha tugithie hau uguo ri ona gutikadi na kiuthikiriria wega muno no generally ni ngikio uri andu makoragwo makiuga ni atiriri ino ni system imwe ikoragwo riri generally ni system ikiariririo mitandao-ini ni anene na maradio-ini na matelevision-ini ri na haswa ni andu aria makorwo mamirugamiriire ri mamiaragiriria na mahua maingi muno mameragia no horo munene muno president arugama athie mucemanio kuria mena ya UN aheanaga wega muno uria thirikari ithondekete maundu macane gathondeka universal health care na ikonekana uri undu munene muno no ngirora nginya mitaratara yayo uria yagithondeketwo kiwatho mawatho maria matatu mahitukitio megie issue no yothe ya afya ya Kenya mari mawatho mega muno maundu mathondeketwo makagira muno problem yothe yukagira hari implementation tondu ore ikonya na nginya goica mutonya yana iga haha ni atiriri thirikari ikoragwo ithondekete system njega ina target ati haria niho turirira Gatonye. You see the issue ya riri na twana cokera haha ringi gwatika ni gwakinya handu hararihwo thibitari fake na cikarihwo gwika matibabu fake na nginya igire nginya twakiuga muthenya uria ungi thibitari ma discover haha thika irihaga aya rutaga wira muingi kuri Kenyatta Hospital koguo hakorwo hekitwo atiri ni system ithondeketwo but come implement riu igakorwo hari mundu ra target haria aririra na once hari mundu raigira Gatonye ati ono ngiaka barabara njega atia na thakate na thiini wayo hena ungumania wothe ni ungumania andu murikorwo muki drive igoro wa ungumania. That is generally the problem ya nyamu ino itagwo SHA like all the other systems. Ni ati thina wayo ukoragwo atiriri haria andu marengwo mbeca icio ya gukorwo mbeca icio ni cirahuthika wega na cikakorwo cikidistribute wega na cikakorwo cikiriha andu aria magirwo ni gukorwo makirihwo na cikakorwo cikiriha matibabu maria mekika na gwakorwo gutire na ungumania ucio. That is where the whole problem comes. Na wana igwa andu cancer, you see cancer ni kaundu karia kamwe kagirirwo ni gukorwo gakirihirwo gakavitwo wega muno because it's a very serious
ni murimu kwa very serious koguo hau ne wanambiria kuga nginya andu aca riu mundu wina cancer mundu wa cancer agakinya kurira andu aria angi othe maririre tene koguo that is the problem na thirikari iria ngiriuka iria ri form ne ya ikonya na mutonya amshua ni me kumiform ne geturathi tune to mother three to indo ko to carry at the national level and the counties. Okay. Tega to TV hanini joke hariwe mheshimiwa maitho ma bururi thutha wa dakika imwe. It's time to hear real stories of rewards in action. Listen now as everyday users share how they earn data and cashback coupons with Stahili. Naitwa Sheila kutoka Machakos. Stahili imenisaidia wakati nafanya shopping napata cashback ya vitu hazo nimenunua. Imenisaidia pia kwa kupata bundles after kufanya surveys na pia kurefer watu watumie Stahili. Nimezawadika na Stahili. Umesikia? Download the Stahili app now from Play Store. Enter your promo code Kameme FM. Take a survey or scan your ETR receipts when you shop and start earning rewards instantly. Zawadika pap na Stahili. Ke tutana thina mbere thina wa baratha Saturday na barabara ciothe cierekeire Vantage View Estate kuria Juja ndagika ithathatu kuma Juja Town na muthenya wagagikorwo wi wa ukungwiri wa muthi wa mazingira day andu ni makahanda miti no thutha wa kuhanda miti rwimbo ruringithio rwimbo wega rutarathira live on stage Steve Rogers uria wina nyimbo cia country kariuki wake arutara wacira wa Karagatha Lende Wanja odemwe na kamanda wake wa hamwe maingi Peter Kegia na angi MCs nego ni wathuita mena kihejo uririkane ni Saturday mweri 11 mweri ni uyu turi ndeto eno ege njega ni ati kihitaithano kiria gitagwo shinda milioni na I&M Bank ni gicokete urabatara guthie kuria kwa I&M account ni yakwa giko wikaga online banking no sawa wikire ciringi kuma 2,000 thiini wa account yaku ogwo tu ku deposit account ni yaku ciringi 2,000 na hario 2,000 iria wekira ni irakuhe point icio ni ciragwikira thiini wa draw na draw ino yatagwo twa milioni ya tondu o mweri hena muhotani umwe wa ciringi milioni imwe thutha wa kiumia kwina hotani 10 a ciringi 50,000 oririkane o guthia account ni yaku wige ciringi kuma 2,000 ni mbeca cia kuraiga ukorwo we tereire watoko wi muhotani tugutithio ro hanini tugicoka tuthii na mbere thiini wa baratha ni thaigiri na ndagika 45 Mathao kimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Tumira Sawa Petroleum Jelly ni undu wa kumenyerera ngothi yaku tondu ngothi yaku ni yafatana ni ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondu ni manyoroku wega na ni mathakaragia ngothi na njira ya mwanya ukariganirwo ni kuhunyuka. Na riu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mubacirire makiria. Gura Sawa Petroleum Jelly umuthi kuma duka-ini o yothe hakuhi nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Mwareki wa Wonjoria ukireherwo ni Safaricom Business. Thirikari no ithiete na mbere na gutabania mogaruruku matiganite megie mihuthirire ya kigina kia muingi itemini ria kunyihia ngombo iria makoretwo magikomba. Minister wa kigina John Badi augite kinya ni marethana na ngombo cia njoherera cia thi niguo kunyihia kigina kiria gikoretwo gikihuthika thiini wa mirihire ya ngombo na oho kwambatiria Kenya gikiro kia uhoti wa gukomberwo mbeca ni honge itiganite. The moment a country has a positive credit rating or a stronger credit rating, it sends signal of stability in the macroeconomic foundation of the country. It sends the message that that country has the capacity going forward to be able to service its debts. Kogena kuo agikorwo kambuni cia ukui wa ndege gitaro-ini kia Afrika ni gukorwo ikiambatiria ikiro cia uruti wa wira no mwaka cietekere kurutithania wira hamwe. Ritana riri rikitio ni murugamiriri munene wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways Aaron Kiravuka akiuga kambuni ici igietekera kurutithania wira kinya no ikorwo ikinyihia garama ya uruti wa wira. At European airlines, they are huge because they have come together. Air France KLM is now one group, and those separately they are big enough, but now they've come together. That tells you something. It tells you they are thinking about the future and sustainability of their airlines. In Africa, we've done exactly the opposite. We have small little airlines popping up everywhere. They are not sustainable because in aviation you have to have scale. Maunimo malikiariki-ini kia wonjori hinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjori-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri
wareherwo nĩ Safaricom Business ikoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe teknoloji ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow. Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Haya, tucokererie na uririkane mutu wa Lea Premium ni mutu mwega uthitwo na bebe cia gikiro kia iguru, ngima njega, ngima ina mucamo mwega, ngima irarugika na njira ya raithi kahia na ihenya, ngima itaratiga makidi. Wathie nduka-ini itia mutu wa Lea Premium, mucamo ucio ndũngĩtigithia. Mheshimiwa Ikonya, Thengiũ Gatonya, reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ he maũndũ mamakagia na makamakia biũ. Tũkĩaria atĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, he andũ memũkĩra ũrĩa magĩtwĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũraruta wĩra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrutagĩra wĩra ũ? Arĩa mathondekete system ĩno na me thirikari-inĩ matiũĩ tondũ na matirĩ na idea tondũ matitũmagĩra share. Andũ arĩa mararĩ barabara ira nĩ andũ arwaru. And you can imagine andũ arwaru magĩethana makanyitana magathiĩ barabara. Tuyakuye kwero ni kuko sponsoretwo uno kuigwa tukirwo ni andu a thirikari ino. But I can tell you, bururi uyu ni ungijuria wega, this country is headed to what we call a deathbed. Gutiri undu no gukatonyora ruta wira bururi uyu. SHA irorete kufovana no collapse ira collapse. Eka gwira maundu awaiting to happen. Tadu ni gwiraga ni ndora tada twikira mona fi. Ndi gwira maundu na makahiga. Rada Muhesh. No na nyamu ici turatire tukirwo ni president ati wathie level 1 level 2 level 3 ati wathondekwo werihio mbeca wita borithi. You see, literally service yo waheo ni batie kurihwo. So SHA ni batie kuriha. He handu he gukinya reimbursement ya mbeca icio gucokerio mathibitari mau. He igo kaigwa governors me up in arms majuga gutiri ndu tutinjĩtĩkĩra rĩngĩ tuthondekanage bure, whereas mbeca icio mũtiratucokeria na andũ no mararengwo. That is a problem that is waiting to happen. Kindu kia mbere bũrũri ũyũ reke ngwĩre literally gutiri ndu ũraruta wĩra ona ũrĩkũ. Ndĩronire andũ a mabuku arĩa mapublishaga mabuku makiuga atĩ matikũ publish mabuku ma grade 10. Grade 10 no grade 9 tondũ thirikari ina thirĩ wao wa bilioni 11. Literally thirikari ina mathirĩ ma andũ othe pending bills. Andũ arĩa mbĩrĩra iria njigũ mũno thaa ici nĩ cia andũ marutĩte wĩra na thirikari maratahwo na makongereire maũndũ nikio kiratuma makue oro ũguo. Ndaigua kĩgweta ũhoro wa mathĩna marĩa Kenyans maragerera na nikio tuguga atĩrĩrĩ nginya andũ bitinoro na barabara accidents ici na barabara ni andu mundu gutwaraga ngari hakiri ni ciurire ni ndu wa mathina bari namo ageka accident itahuana. So literally this country is not working. Na ni ndenda kuria thirikari ino with all due respect tha ici barabara ici mwakaga nigetha tuthiage mathiko twina barabara comfortable kana barabara njega tondu hingura waga guthondeka ũgima wa mwĩrĩ literally uraiga tukue. Koguo mutwakagira barabara tutigakwame tugithii guthikana ka tugithii guthikwo etondu niguo turakiuga literally niguo ramin ucoke thirikari ino no turorete hingo ya githurano. Ndenda kumwira baratha ino muthikiririe gutire maundu mutekuona na thirikari ino minyonyo ire gukorwo na thirikari ino no ni president yakirira muthenya ungi ndino riu mekurira na maigiririe riu gutire minyonyo itari itegwikwo ni thirikari ino urikoraga nginya MP wanyu agithiga waru kundu ndionire MP ungi akiruga cabaci ni meka uguo kororia ndiramonire iyo akiruga cabaci. Literally thaa ici gutiri undu MPs mategwika. President nginya ekurira etugutanie ucoke uririkane ekugererwo kacira karia ka maheni bado arathire Meru aramera atiriri ni kumathondekera city. Nwanyita andu arĩa ni kumathondekera city kuria Meru thaa ici kasa nyamu ino ya county assemblies mathiaga mathako kwa twikire Meru gutiri kiharo gya guthakira gofu kuo ithako ria gofu riratwarwo Nyahururu ni kurenda gutua city. Nwanyita aramera atiriri ni kumakira darasa ya nithi na bilioni 7. Do you know what is 7 billion? No darasa no ha ukijira Mombasa etagwo atia ukijira Mombasa na kireta iguru ria iria na enda ri ni nyanya iratumirie 4.5 billion. No nithi ni mareruo ni megwakirwo na bilioni 7 ena makupa era Mombasa ikirete iria inene na enere ni nyanya
iratigire hingũrwo nĩ Uhuru yarĩire 4.5 billion no andũ a Meru nĩ marabangirwo marerwo atĩrĩrĩ bilioni 7 gũthondeka ndithi na nĩwe karũ kanithiĩ ũrĩa kahana na nĩwe stress ya wanathiĩ Meru nĩwe stress ya daraca ĩrĩa hana so literally nĩ twacokio harĩa ha maheni na andũ ndũgakegwĩre ũndũ ũmwe program ĩno ya gũthiĩ magĩteithagia andũ ndakwĩrire tũrathĩnio literally nĩgetha tũteithio hakindo wetagwo creating a dependency cycle uthenie mundu nigetha turi umuteithagia riu turikagwo maundu tugathĩnio maundu ma health maundu make nigetha tucokio tuke haha tuke tuheo handouts no mundu wa guthĩnirie ni marahia program nyingi ya gukombera na kembia ingi ni ramiguire igoro ya hasra fund riu kurerwo ati kwina nyota retwo nyota reke ngikwire ni kuigua ru kiundu gikuma hau nakio atiriri is this an admission ati hasira ni aremirwo hasira aremirwo turakira hire riu ingi na kwa tuika ati nyota okorwo arete cia hasira turaheo nyota literally ndera kuga atiriri ona ndora matuma message goku studio yi tani batutumire message maturi atiriri ni undu ri kwa thirikari umwe raruta wira okorwo thirikari ndu turetie maru riu ekena ukuvovana actually kuria kiu ekende gikirie gikama agithina bena go contribute deteno no rikane mutu wale ne mutu mwega wathi dukaine etialia premium mutu wa gikiro kia iguru bebe iria ithitu hane bebe nginyaneru negetha mutu uyu ume wi wa gikiro ta giki gikama ndirenda wambe warie ndagika igiri tutithie turugeitha njuke nguhe ndagika icio ingi he undu mwega urathie na mbere he program ekajuri he program emwe ya thirikari tutige gutinda tukirora maundu maria matarakorwo magithii wega he mwera ungiuge rathie wega nyajiri na kuga atiriri ni ndiciragia na ni ndeciritie kiambiriria gia thirikari ino ni tukwamba kuria mathina kwa ihinda taria miaka 2 miaka 3 macoke manjiririe njira cia gucoti mathina macio ungirora thina uria twanjiriirie naguo wa mbere wari wa githomo mirihire ya nyamu ya help umuthi uyu twacokire iria twari nayo koguo iria twarehete ni ambire igicoka thi gatonye twahota gwikora handu ukore SHA aga uguo irathire ni gugukorwo na thina twahota gwikora haria twari mbere koguo twahota gukorwo twekorire maundu-ini tugikirieterwo thina toguo mweshimiwa Ikonya arauga tucoke tuonio solution koguo heno gwati ucio ngiuka kwa ihinda ria miaka eno yukite na andu ma developete guoya gatonye ni ronira mubunge ahetwo rutha arie kuria Meru ndararirikana tu tamu yari yao iya karigwo kani Uhuru kani Raila ndararirikana omenya mutongoria wa bururi hau kuno mutongoria wa bururi na thomo wega ni gukwira atiriri guku no guo wikarite hau ri tu tamu tutiramiona ni tondu wa maundu maria turagerera mundu akaiga ni ndaheana igana ciringi igana handu ha kuga 100 rimwe ni tondu wa kiguoya kiria ki andu ariku okoti ciake areretwo akengo na icio njokeria ndera gukwira atiriri andu acio mena guoya wa gwitanio tondu gutiri undu urathio karikia na ngwiraga undu ngirikia to wa ndagika icio ciere ngakwira atiriri intention ya mubango wothe wa thirikari ino ri ungiurura ukoragwo wi muthaka na nuonaga haha makungithii uria kwagiriire maundu ni moka wega no haria thutha ri hau thutha ri hau no tukwanjiriria Yeye who reply text after 3 business days calls he kila siku I'm busy. He once wished me happy birthday in November. Yangu ni May. He Kevo, stingy, unapologetic, clueless, chairman wa kubangaiza. Lakini bado ratio yetu ni next month. Juu akipika ribs. Want to be unforgettable? Prestige Margarine delivers the finest taste and quality, whether you're cooking, baking, frying, grilling, or just spreading. Prestige, tried and tasted. Aya murimi we ukoretwo wina thina ugithinio ni tutambi turugi tunyamu tuu tuothe ndukamake kwina dawa iretwo Agripest kuma gwa Capi Limited. Ino ni dawa irahurana na tutambi tuothe na ni dawa
safe kuriwe ndirathukia tiri ndigithukia mahiu maku na dawa eno ndiratiga chemicals mathangu-ini wa mihuhira na no mihuhire ona ihinda ria magetha riria ri hakuhi yonekaga Agrovet yo hakuhi nawe reke njuke ngunegererie namba ya thimu nigetha warie na ataramu ya Akapi Limited agikone uthinitio ni tutambi na turogi maundu maku mothe makorwo me sawa uririkane tuguthomerwo mohoro mathaa ithatu thutha mohoro mathaa ithatu tuthie na mbere thiini wa baratha ni twendaga gukuigwa muno na ni twendaga kuona wone waku namba itu ya SMS ni 20014 ino niyo namba ya kambuni ino ya Akapi Limited aya ni ataramu na mathondekete dawa ino ndakwira iretwo Agripes dawa ya kuhura na tutambi na turogi tuothe turogi na tutambi turia twitagwo ome tutabsoluta twihuruta turia twiho tugunyo indo icio ciothe dawa ino ni safe kuri we murimi tondu kwenda waikoragwo igithukia afya yaku ne safe kuri mahiu maku ne safe kuri maria maturigiceirie na namba ya kuhura thimu ni hotline no SMS na beno kana hure na ni 0116 333 016 333 ucio ndo wa mbere wa keri wokera rucine utanoimagara rumakanyamu na no wega ngiko we wendete kurokera mugate uyu gitigirire no wa huthira majarine tagwo Prestige ino ina mucamo mwega na ni yagukihokeka tondu ni gacithitio na maundu maria mangicoka gutwika oguni hari we ina vitamin A, D na E ici nĩ cia kuhe mwĩrĩ waku hinya ndĩrĩ na cholesterol ndĩrĩ na hydrogenated fats no mĩhũthĩre kũhaka mũgate nĩ kũrĩ andũ mamĩhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa maneka maũndũ ma kũruga ta kũruga gwa kawaida ona kana baking na ĩno nĩ njega na mũndũ wothe wa family wenda kũruga nayo wenda kũhaka mũgate na nĩ easier kũmĩ spread kana kũmĩhaka mũgate-inĩ nĩ kaũndũ gakoragwo ge karaithi tũgũcemania thutha-inĩ thutha wa mohoro mathaa ithatu njĩtagwo Susan wa Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College wĩ mũrutwo ũretha college join a community of learners where you're not just a student you are part of a family invested in your growth and success tutigagĩrĩra passion yaku nĩ yacemania na